Tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N nĩ ndacokereria rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai nĩ akũmenyereire na nĩ agwĩkĩte wega. Nĩ ndacoka nĩ tondũ njĩrĩga gũcokia ciũria cianyu na haha ndĩna ciũria nyingĩ mũno mũno mũno, na ũmũthĩ hena ũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie. Njĩrĩga gũthoma message cianyu ngoretwo ndĩ busy, na ũmũthĩ hena ũndũ ndĩrenda twaranĩrie, na nĩkĩo ndacokereria haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ngwati. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũria kĩũria akanjũria atĩrĩ, tata wa Ngogoyo ngwati rĩ, ngwati nĩ kĩĩ? Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. To ũkorwo wĩ hau na wĩ mũndũrũme na ndũĩ ngwati nĩ kĩĩ, ndũĩ wĩra mũnene wa ngwati ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, na ndũĩ ngwati ĩkĩranagwo atĩa, na ndũĩ andũ arĩa makoragwo na ngwati rĩ na arĩa matarĩ rĩ, tofauti ĩkoragwo ĩrĩkũ. Ũnjũrĩtie kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda gũcokia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩmwĩraga atĩ ti ũgĩ mũnene ngoragwo ndĩ naguo, ona niĩ nĩ kũmbindaga ngathiĩ an extra mile ya gwĩka ũthuthuria nĩgetha ngĩũka kũmwĩra ũndũ haha ngakorwo nĩ ndĩramenya ũndũ ũrĩa ndĩramwĩra. Koguo ũmũthĩ tũkwaria ciĩgiĩ ngwati. Ndiũĩ kana we mũthuri wĩ hau ũguo wĩnayo kana ndũrĩ nayo. We nĩwe ũĩ kana wĩnayo kana ndũrĩ nayo. Na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngwati nĩ ĩtũmĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩharagane kana mĩciĩ mĩingĩ ĩgathũka. Mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩte na njĩra ĩrĩkũ? Ndũgathenge hau nĩgetha ũmenye mĩciĩ ĩrathũka nĩ tondũ wa kĩ, nĩ ngũkwĩra kahinda gatarĩ haraya. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N. Na ndĩmwĩraga ndĩmũrehagĩra maũndũ mega, njũkaga haha nĩgetha tũtuĩke a gũteithania maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ. Tondũ rekei ndĩmwĩre, twĩna mũtũrĩre tũratũra gũkũ thĩ, na twĩna mũtũrĩre ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akahurũka rĩ, kũrĩa gũgathiĩ itoĩ kana gwĩ kũndũ gũthiagwo na tondũ ndikĩrĩ ndakĩona mũndũ agĩcoka, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo kũrĩa Ngai agĩtũthondekeire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ ĩno rĩ, wĩra ũcio ũhetwo ũrute gũkũ rĩ, ũrutithie gũkũ, angĩkorwo nĩ gwĩkana rĩ, ũgwĩkanĩra gũkũ matu-inĩ gũtirĩ maũndũ ta macio, angĩkorwo nĩ kũhikania ũkũhikanĩria gũkũ matu-inĩ gũtirĩ maũndũ ta macio, nĩ tũtigage kũhenania, koguo gũkũ thĩ nĩ kũrĩ maũndũ makuo na igũrũ nĩ kũrĩ maũndũ makuo, koguo rĩrĩa wanyona ũkamenya maũndũ marĩa ndĩrarĩria niĩ ndĩrenda kwarĩria maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũrĩ gũkũ thĩ ĩno. O toguo ndauga nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo, ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo, na nĩ wega ũhihinye gakengere nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na ihenya, ũcoke wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ndĩmwĩraga ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa mũnene mũngĩhota kũhe Tata wa Ngogoyo. Na ngakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Ũcoke ũteng'ere kwa YouTube ndĩna channel ĩretwo Pendo TV, ĩyo ndehaga tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. Andũ arĩa mataiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria, nĩ ndĩramarũmbũyĩtie na njĩra nene, na ndĩmareheire channel ya Gĩthweri, koguo wateng'era kwa YouTube nĩ ũkũmĩona Pendo TV. Na pia TikTok ndĩkuo mũno mũno mũno, nĩ muonaga video ciakwa nyingĩ, na ngakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu mũnene. Njoke ngũririkanie, we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, mũtĩ waku ndũrũgamaga, cuma yaku nĩ yakomire, ndĩũkĩraga, wĩna low libido, arthritis, fibroids, mĩrimũ ĩyo yothe, ulcers, gas ĩkũgiĩte ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Niĩ rekei ndĩmwĩre, I have seen so many people, andũ aingĩ mũno makĩhona. Ũngĩkorwo wĩna tumor ĩragũthumbũra, hũrĩra thimũ, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, tondũ Grass International, ndawa cia kuma China, supplements cia kuma China tũmũreheire, ici nĩ cireka maũndũ ma magegania, na to kuga ndĩrauga, I am a witness of ũrĩa ndawa ici kana supplements ici cireka. Koguo we wĩna thĩna ta ũcio no ũnginyĩre hau, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, nĩgetha tũtuĩke a gũteithania. Straight to the topic of the day. Njũrĩtio atĩrĩrĩ haha, tata wa ngorwo wĩ mwega? Niĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ngwati nĩ kĩĩ, na wĩra wa ngwati nĩ ũrĩkũ, na kana nĩ harĩ tofauti ya mũndũrũme wĩna ngwati na mũndũrũme ũtarĩ na ngwati. Gĩkĩ nĩ kĩũria njũrĩtio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe witũ, ndikũgweta rĩtwa rĩake, na ngacokia ngatho. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngwati rĩ, ngwati nĩ ka piece ga kanyama gatigagio hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme aragimara, na ti arũme othe. Ngwati rĩ ĩkagĩrwo mũndũrũme wothe ũragimario kana ũraruithio na njĩra ya ũgĩkũyũ. Thikũ ici ciana ituithagio na njĩra cia ũgĩkũyũ, ciana nyingĩ cithiaga thibitarĩ, cikaruithio, na mwana ũcio ona thikũ 3 cigĩthira rĩ, nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ areka atĩa, nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ arahota gwĩka atĩa, nĩ arahona. No mũndũrũme wothe wanekĩrwo ngwati kana waruire na irua rĩrĩa rĩaruagwo rĩa tene, kana rĩrĩa rĩruithanagio nĩ athuri, tondũ athuri a tene nĩ moĩ Mũndũrũme wothe kana mwanake wothe ũruithagio na irua rĩrĩa rĩaruithagio anake a tene, gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ ngwati ũrĩa ũruithagio na irua rĩa ũgĩkũyũ, ũndũire wa ũgĩkũyũ, gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ ngwati. So ndauga atĩa, ngwati rĩ, nĩ kanyama kanini gatigagio Hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme aragimara rĩ, haha rungu rwa kĩongo kĩa mũndũrũme rĩ, mũtĩ-inĩ wake rĩ, rungu rwa kĩongo kĩa mũndũrũme rĩ, hau nĩho ngwati yekaga atĩa, hau nĩho ngwati yekagĩrwo. Koguo haha kĩongo-inĩ kĩa mũndũrũme hau nĩho ngwati yekaga atĩa, hau nĩho ngwati yekagĩrwo. Ũndũ wa mbere nĩ wamba wamenya ngwati rĩ yekagĩrwo ha. Ũndũ wa kerĩ, ngwati rĩ, nĩ andũ arĩkũ mekĩragwo ngwati? Ti andũ othe mekĩragwo ngwati, na mũndũrũme wothe wĩkĩrĩtwo ngwati rĩ, mũndũ ũyũ nĩ atekaga time mũno gwĩka atĩa, kũhona, nĩ aikaraga kahinda atekĩte atĩa, atahonete nĩgetha ngothi ĩno yatumwo rĩ, ĩke atĩa, gagothi gaka gatumĩrĩrwo rĩ, geke atĩa, kahone. Koguo mũndũrũme ũyũ nĩ ambaga aga take time mũno nĩgetha eke atĩa, nĩgetha ahone. Na njokere oro rĩngĩ gũtirĩ arũme makoragwo na cama ta mũndũrũme wothe wĩna ngwati. Hau nĩ ngũtarĩria gĩtũmi nĩkĩ. Arũme arĩa mena ngwati nĩ ndĩramenya rĩu mũrakuĩra ngita mũhuko nĩ tondũ nĩ mwaigua ũrĩa mũkoragwo mũhana. Ti ndũrĩrĩ ciothe ciĩkagĩrwo ngwati, andũ arĩa mũno mũno mekagĩrwo ngwati rĩ, ũngĩona andũ a kũndũ gwĩtagwo Rift Valley, nĩ kũrĩ andũ a ta Mathai, Mathai nĩ mekĩragwo ngwati mũno, Agĩkũyũ, andũ a kuma Naikuru nĩ mekagĩrwo ngwati mũno, ti andũ othe mekagĩrwo, Mathai nĩ mekagĩrwo ngwati, koguo rĩ, ti ndũrĩrĩ ciothe ciĩkaga atĩa, ti ndũrĩrĩ ciothe ciĩkĩragwo ngwati. Na njoke ngwĩre atĩ we wĩ mũndũrũme, mũngĩkorwo ndũrĩ na ngwati mũtumia waku akome na mũndũrũme wĩna ngwati, reke ngwĩre mũtumia ũcio chances cia kwaga gũcoka harĩ we cikoragwo cirĩ high mũno. Tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ acama kĩndũ kĩrĩa atarĩ eka atĩa, nĩ acama kĩndũ kĩrĩa atarĩ acama. Koguo andũ arĩa mekagĩrwo ngwati maita maingĩ rĩ, nĩ andũ a kuma Rift Valley, andũ a kuma Naikuru, Mathai, Gĩkũyũ, Kalenjin, acio mũno nĩ mekagĩrwo kĩ? Nĩ mekagĩrwo kĩndũ gĩtagwo ngwati. Na njoke ndĩmwĩre atĩ atumia nĩ mendete mũndũrũme wothe wĩna ngwati mũno. Wĩra wa ngwati rĩ, wĩra wa ngwati nĩ kĩ? Wĩra wa ngwati nĩ friction hĩndĩ ĩrĩa andũ marekana. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka mũtumia rĩ, ngwati nĩ ĩkaga atĩa? Ngwati nĩ gũthũathũa ĩthũathũaga mũtumia. Na mũtumia ngwĩraga ũndũ mũnene abataraga hĩndĩ ya ndamũrano kana hĩndĩ ĩrĩa arekwo, abataraga o gũthũathũo noe. Mũtumia angĩthũathũo noe, mũtumia nĩ ekaga atĩa? Nĩ akinyaga orgasm na ihenya mũno. Wĩra mũnene wa ngwati rĩ, wĩra mũnene wa ngwati nĩ kĩ? Ngwati ndĩrĩ wĩra ũngĩ, wĩra wayo mũnene rĩ, nĩ gũthũathũa mũtumia, kũiguithia mũtumia wega, hĩndĩ ĩrĩa mũreka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mũronana kĩmwĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrekana kana hĩndĩ ya ndamũrano. Ũcio nĩguo wĩra mũnene wa kĩndũ gĩtagwo ngwati. So ngwati ndĩrĩ wĩra ũngĩ mũnene. We ũroria wĩra wa ngwati nĩ ũrĩkũ rĩ, ndĩrĩ wĩra ũngĩ mũnene. Wĩra mũnene wa ngwati nĩ gũthũathũa mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mũrekana nake. Na o ta ũguo ndamwĩra atĩ mũgĩkũyũ pure, ĩ mũgĩkũyũ karĩng'a, gũtirĩ mũgĩkũyũ karĩng'a ũtarĩ kĩndũ gĩtagwo ngwati. No anga aya mararua irua rĩa thikũ ici, no anga aya mararua kĩndũ gĩtagwo hururu, yani kũrua oro ũguo we bata wake nĩ arue, no ndareka atĩa, ndarekĩrwo kanyamũ kau, tondũ nĩ kũrĩ arĩa maruaga ũgĩkũyũ ũrĩa wa tene, na nĩ kũrĩ arĩa mararua hũrũrũ oro ũguo, yani gũtirĩ kĩndũ ekĩrwo, we no gũtinio atinio na atumwo na ũhoro ũcio weka atĩa, na ũhoro ũcio warĩka. Koguo rĩ, arũme a tene maita maingĩ ona thaa ici nĩ kũrĩ arũme aingĩ mũno mekaga atĩa, mekĩragwo ngwati. Na niĩ korwo no njarie na atumia kana na Arũme arĩa mararuithia tũhĩĩ thikũ ici, nĩ wega ũgacaria mũndũrũme, aruithia arĩa megwĩkĩra mwana waku kĩndũ gĩtagwo ngwati. Ndũkareke kana gaku ga kahĩĩ karuithio gatekĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo ngwati. Nĩ wega ũngĩkorwo wĩna mwana wa kahĩĩ na nĩ ũrenda aruithio kana nĩ ũrenda agimare, mwana ũcio nĩekĩrwo kĩndũ gĩtagwo ngwati, tondũ ngwati nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũrũme. No toguo ndauga ngwati wĩra wao nĩ ũrĩkũ rĩ, mũtumia ũhikĩte, reke hũthĩre mũtumia ũhikĩte, mũtumia ũhikĩte na ahikirwo nĩ mwanake ũyũ wahikire, waruire hũrũrũ, ndekĩrirwo ngwati, mũtumia ũyũ nĩ ahika, nĩ acoka nĩ athiĩ nĩ acemania na mũndũrũme wĩna kĩ, wĩna ngwati, kana akorwo mũtumia ũyũ atanahikĩra mwanake ũyũ rĩ, nĩ acemanĩtie na mũndũrũme wĩna ngwati, na nĩ mekanĩte nake harĩ ũrĩa aiguire. Koguo mũtumia ũyũ ũngĩkorwo nĩ anakoma na mũndũrũme warĩ na ngwati rĩ, acoke mũndũrũme ũyũ wamũhikia kana mwanake ũyũ wamũhikia nĩ anake arĩa maruaga hũrũrũ rĩ, ndekĩrirwo ngwati rĩ, mũtumia ũcio ona oka gũkoma na mwanake ũtarĩ na ngwati rĩ, nĩ aka notice hena difference nene mũno. Na nĩkĩo wonaga mũtumia ũyũ anakoma na mũndũrũme wĩna ngwati, nĩ atigaga mũthuri wake agathiĩ gwetha mũndũrũme ũrĩa makomete nake, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ena ngwati, na ngwati ĩyo nĩ yatũmire eke atĩa? Nĩ yamũiguithirie wega. Koguo rĩ, mũtumia wothe wanakoma na mũndũrũme wĩna ngwati rĩ, nĩ aremagwo nĩ kũmĩrĩria gũkoma na mũndũrũme ũtekĩrĩtwo ngwati. Koguo nĩ mũrona ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho, kũruithia mwana akaga gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo ngwati. Mũtumia ũcio wĩnake ũngĩkorwo anacama mũndũ wĩkĩrĩtwo ngwati, chances ciake cia kumagara na agũtige rĩ, nĩ nene mũno tondũ nĩ aririkanaga ũrĩa ngwati yamwĩkire atĩa, ũrĩa ngwati yamũiguithirie wega, ũrĩa yamũthũathũire, na akĩigua nĩ akena na gĩkeno gĩake gĩkĩiganĩra. Na nĩkĩo ihiko nyingĩ ciratharara. Ihiko nyingĩ ciratharara nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ anake arĩa maragimario thikũ ici matirekĩrwo kĩndũ gĩtagwo ngwati. Koguo ũkona mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ acamacamĩte kũndũ kũingĩ rĩ, oka kũhikio nĩ mwanake ũyũ wahikire waruithirio hũrũrũ rĩ, agakora mwanake ũyũ ndarĩ na ngwati, agacoka akaririkana hena mwanake mararĩ nake na na mwanake ũcio ũrĩa aruithĩtio rĩ, aruithĩtio na ũgĩkũyũ, agathiĩ kũrĩ ũcio agatiga mũndũ ũrĩa mahikanĩtie nake nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ harĩ na kĩrĩa arakinyĩra harĩ ũrĩa. Koguo nĩkĩo ũrona ihiko nyingĩ cigĩka atĩ, ihiko nyingĩ cigĩtharara. Reke twĩrane ũhoro wa ma, nĩkĩo ũrona ihiko nyingĩ cigĩtharara, mwanake nĩ ahikania, after mĩeri ĩrĩ ũkona nĩ meka atĩa, nĩ mambĩrĩria kũgiana. Ũkona mwanake nĩ meka ũhiki mũnene mũno, no after mwaka ũmwe rĩ, ũkona andũ aya nĩ meka atĩa, andũ aya nĩ matigana. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ expectation cia mũndũ wahikia kana mũirĩtu wahikia rĩ, Mũirĩtu wa kĩhika rĩ, nĩ harĩ na ũndũ a expect kuma harĩ mwanake ũyũ, no wakora mwanake ũyũ ndarĩ kĩ na kĩ, ndarĩ na ũndũ ũcio. Akora rĩngĩ mũrĩ ũrĩa aigua mwena ũrĩa, mwena ũyũ nĩ eka atĩa, mwena ũyũ nĩ awaga. Koguo ũkona mũndũ ũcio nĩ eka atĩa, mũtumia ũcio nĩ aumĩria. Nĩkĩo ihiko nyingĩ ciraharagana cigatharara, mũkarigagwo nĩkĩ. Reke twĩrane ũhoro wa ma, ngwati nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ mũno meke atĩa, andũ aingĩ mũno maume ihiko-inĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ena mũndũrũme wĩnayo. Na ũmenye ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa mũndũrũme mũruu, ta rĩu Aisiraeli nĩ kũrĩ arĩa mekaga atĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa maruithagio. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa irua rĩa arũme. So we ũranjũrĩtie kĩũria kĩa kĩndũ gĩtagwo ngwati rĩ, nĩ ndagũtarĩria ngwati nĩ kĩĩ, na nĩ ndagũtarĩria wĩra mũnene mũno wa kĩ? Wĩra mũnene wa ngwati, na maũndũ marĩa ngwati ĩracũngĩrĩria ihiko-inĩ citũ, kana ihiko-inĩ cia andũ, ũkona mũndũ nĩ atiga mũciĩ wake nĩ athiĩ, enyitĩrĩra mũndũrũme ũngĩ nĩ tondũ mũndũrũme ũyũ ena ũrĩa aramũiguithia. Arũme arĩa othe mena ngwati hũĩ, ũmũthĩ nĩ ndamũgana na ũmũthĩ nĩ ndamũgaithĩrĩria. Mũndũrũme wothe wĩna ngwati akoragwo arĩ kiboko yao. Mũndũrũme ũcio akũrutagĩra nginya wĩra nginya onawe ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio nĩ agũthũa wega tondũ mũtumia abataraga tu o gũthũo. Ũkaigua mũndũrũme ũcio nĩ agũthũa wega, nĩ akũiguithia wega ũrĩa ũtarĩ waigua. Koguo we ũranjũrĩtie kĩũria gĩkĩ rĩ, nĩ wamenya ngwati nĩkĩ na nĩ wamenya wĩra wayo, na nĩ wamenya nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno gatagatĩ ka mũndũrũme ũrĩa wĩ ngwati na mũndũrũme ũrĩa ũtarĩ na ngwati. Those are two different people, you cannot compare them. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, tondũ nĩ ndacokia kĩũria kĩa mũthikĩrĩria ũyũ na nĩ ndĩramenya nĩ ekũigua ndũmĩrĩri ĩno na nĩ egũkena. Ndĩmũririkanie oro rĩngĩ, nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ũcoke ũhihinye gakengere nĩgetha nda upload video ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Na ndũkariganĩrwo atĩ ndĩna channel ĩretwo Pendo TV ĩrĩa ndĩrarehe tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. No mũhaka tũke tũthome tũmenye maũndũ maingĩ. Ta rĩu ũcio ũtaramenyaga ngwati. Ngwati nĩ kĩ rĩ, na githĩ ndwamenya ngwati nĩ kĩ? Ta rĩu ũcio ũtaramenyaga wĩra mũnene wa ngwati rĩ, na githĩ ndamenya wĩra wao nĩ kĩ? Ũcio ũtaramenyaga kana nĩ harĩ ũtiganu wa mũndũrũme wĩna ngwati na ũtarĩ rĩ, na githĩ ndwamenya? Othe nĩ arũme, ti atĩ ti arũme othe nĩ arũme, no nĩ harĩ difference nene mũno ya mũndũrũme wĩna ngwati na mũndũrũme ũtarĩ na ngwati. Mũtikĩreke tuonane mũthenya wa rũciũ, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ũcoke ndĩmũririkanie oro rĩngĩ, nĩ wega kwĩrorera video ũkarĩkĩrĩria, tondũ werorera warĩkĩrĩria nĩ ũra support tata wa Ngoyo. Ngũmũtigĩra hau mũgĩe na mũthenya mwega. Shalom, shalom, shalom. Bye bye.